Reverend mutumia kan diyo ke mutango mai no ne ari koma thini wake ni kuitha itha gandu ni ari ka koma gukira guguka kamugesa ga cita ko goba cikora gu thini wake ni kuitha cie hithaga ku koma gukira gugu na gukira ni gakoge koru muno tondu nginya kanitha ini dige sapo ni mutumia ti kana gu ngehujia hute kigo tu hene gere kana na mundu furani iyo na kigo ngiuga twari kwangania ucio ni thina Ose mwendo wana kana hii na uheana gagire kana mutubio kimenya gori uraguo kimutemaga no atiri kiugori kiugo kya mwatha ni kitemaga na kweli bibia iga kitemaga na kweli dugata ya ngai nio maragia na ngai ona mutumia ari hau ngai aragia na anointed one na mahinda maria goma ya amenyire uyu maragia na ngai yathire kwi mutumia na nikio unaona ati ni aingi atungatiri ni maraharuko ni shaitani no goma ndaraingira he mutumia afataire mutumia araingira he mutumia afataire muthuri na kigongo na kigongona inyu mukiugaga goma ni chaingira kaniga ri inyu mukiugaga goma ni chaingira na ashirika ri chingirema kuingira na ashirika chingagirira hari mutumia hari mutumia leo gatiga kuona mutumia ukona ngo solution ili wafataire gwika ni kuri hingo maandiko maraugire na niguo marauga ati ngoma imwe itingiuma tiga nowe hingire kuri ngoma tangi ingata uhonie kuri ngoma tangi ingata ugaceire kuri ngoma ciendaga kwinyerekia tondu kiu kigongo na waka kwinyerekia ni gikunino ni mutumia uyu na giathira ni hana ta Reverend ndikoria mutumia maida maria Adamu arehiri mutumia arathire aratwarira Adamu gatu ndara marehia ngai ndoririe mutumia oririe uria marikanirie nake witagwo Adamu niki giatuma koguo nathie ithuo turia tungatiri na ngai tutikoria mutumi koguo ni hinda riaku we mwenyewe ria kuhoya na kigi ria kuhoya fiu urugame na kigongona wire ngoma kigongona gitiguthira na muci ndugwika ria kuguthira muci ndugwuthira na ni wega tonu wa njira ni ngugutethia na mahoya to gutiri kindu kingi guteithia tigo mahoya na ni kuri muraika umagirira mundu ni kuri muraika waragiria mundu tuma muraika kwi mutumia waku ni Reverend ri ni mahoya marahoete ri gucienda batara nginya mahoya manyu no kogo tokuhoya mutumia waku akinya demeski ni mahoya ni mangwetera no kunyitana tokunyitana ni gumutugatiri